Mihango ya thirikari ya kunyihia namba ya mbeu njithi aria matakoretwo na mawira ni ihuritwo njeki thutha wa kanitha wa United Methodist kuga uri na mubango wa kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Nakuru guthomithia mbeu njithi aria maumite bamiri-ini itari na uhoti kothi cia moko. Unyitaniri uyu ukite oriri kanitha uyu ukoretwo kiuria thirikari ya kaunti ya Nakuru kuregeria mamu ma marihi na mitaratara iria batirikanaga niguo mundu ambiririe biacara thutha wa gikundi kia mbere kia andu 160 kurikia mathomo mao mwena wa Naivasha rungu rwa unyitaniri wa Inua na kanitha uyu. Programu ino itu ya Inua Partners in Hope iria ya kanitha wa United Methodist Church guku Naivasha twina ciana 35 aria turahe ido cia guthi kuruta wira na ni mwaciona iria tumahete cia thitima cia mechanic cia welding cia juire uthaka wa juire ciana 35 no twina ciana 160 aria marathi makirikagia na koguo tukirikia mwaka uyu mweri-ini wa kenda othe mekorwo mahetwo indo icio. Kuringana na mutungatiri wa kanitha uyu Reverend Paul Matheri, kanitha uyu ukoretwo githomithia andu 200 o mwaka undu uria uteithitie mbeu njithi aingi nginyagia family ciao. Ciana icio na mathi kwanjiriria biacara ciao ni turamenya license ici iguru muno kuriha nyumba ku iguru muno thitima iguru muno irio na nguo na muturire wao ni ukumahinga na koguo no twere kunyitanira na county assembly kugeria kurora tumaundu tu rira itambitie kothi ino at least ona muturire na gata ngoi mwagiriru but at least for now nitrona ndina gacira ikihota gufuata kega. Minister wa mbeu njithi na mathako kaunti ya Nakuru Josephine Atieno augite uyu ni mubango kuguna andu aingi na makiria mbeu njithi. MCA wa Viwandani Mwangi Muraya akiongerera ati thirikari ya kaunti ino ni kwehereria mbeu njithi aria marambiririe biacara marihi ma license kwa ihinda ria mwaka umwe. When they need to boost these businesses, they get to reach our office so that we recommend them to the youth enterprise funds. These funds that will give them boost them financially. Atukenia muno ni undu wa nyingira muno na ndona ya ni watu aria tubatie kunyitanira na thirikari mundu wi haha wauma haha waheo indo ici cia guthi kwambiriria wira ithuĩ ta thirikari tutiguthie kumarituhiria na kumetia ma license mundu utari na mbia ni tukureka mambe marute wira macoke marihe license. Mararagio hindi ya kuhumbo thumbi kwa arutwo aria makoretwo magithomera kothi itiganite cia moko. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.